Thutha wa honge cia ũgitĩri gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ikundi ingĩ matũũra-inĩ, mbara ya kũrũa na wendia wa njohi cia ndũgũgio nĩ wanjĩtie kũhotanwo, kuona mũingĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte kwanĩrĩra arĩa marendia na kũrĩa irenderio mategwĩtigĩra. Nĩ nyitanĩre na ithuĩ kũhũrana na njohi, nĩ nyitanĩre na kanitha, nĩ kũgĩe kamĩtĩ cigũthondekwo kinya na kanitha o matũra. This war that we have started, I want to appeal to them to join us as we give them our commitment that we are going to do our part. We are going to arrest and flush all of them. Ũhotani ũyũ ũronekana rĩrĩ mbara ya kũhũrana na waganu ũyũ ũnyitithĩtio thing'a na borithi kuma Kikuyu magaikia ngono ekũĩrwo ngũthi ya wendia wa bangi na bangi makũnia merĩ na macini cia gũthogota hamwe na ndawa ingĩ kũiyũkio kwao mũciĩ. We have recovered some of them here. We are going to subject it to our further investigation so that we can also arrest some of these his other accomplices. Ekwĩrwo aya arĩa nĩ mũthuri na mũtumia wake mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu metereire gũthitangwo thutha wa gũkorwo magĩkungia wara borithi kwa ihinda kũrĩa manyitagwo na thutha ũcio kũrekererio, no rita rĩrĩ mũingĩ ũkĩrĩgĩrĩra nĩ megũkinyũkĩrio ikinya rĩa watho. And we found this particular bank right at the bedroom, which we believe one of those bedroom belongs to one of their children here. And as we were trying to get inside, we believe there was also some alcohol, illicit alcohol that was inside there. But because of the scent around, they are likely to have destroyed that kind of evidence. Atongoria a kanitha makoretwo magĩkuruhanio nĩguo kwaria na etĩkia ao gwĩtĩkĩra kwanĩrĩra kũrĩa waganu ũyũ ũrutagĩrwo, rĩu makĩendekithia arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia gũteithio gũcenjia, na kanitha mwena wa Wangigĩ Kabete ĩkĩanjĩrĩria mũtaratara wa kwarĩria na gũteithia gũcenjia kĩhĩri kĩa andũ arĩa marenda gũtiga ũhũthĩri wa njohi na ndawa. Kanitha wa Anglican nĩ ũhingũrĩte makanitha kanitha mitaani gũkũ Central. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũreka ta kanitha gũkinyĩra anake aya na kũhũra njohi, ona amwe kũreka kũmenyeke. Na nĩ marĩ na ũhoro ũcio wa gũkorwo makĩhunjĩria okorwo nĩ ta anake aya nini na kũmatwara ona kũndũ ta trainings kana seminars, nĩgetha makorwo magĩteithĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Serikali iingilie katikati. Wachungaji kama wako na mzigo wa wananchi wa kawaida na wale watu wameathirika na mihadarati, waweze kufungulia wachungaji milango, waweze kuempower au wachungaji ili waweze kufikia watu mashinani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.